bado he undu agika andu ha gutira tugikomba ri angiacia tuge oe mbeca iria ciraheirwo githomo ciraheirwo milioni anga magana meri aigirire mbeca anza ona ni athie kuria kwa mubira aigirire kichwa ona no tuike public participation kwanza haria hena odia kindu ithatu tu public participation orie Kenya murona Man U igithaka na magikoma Arsenal murona tuigirire riku Arsenal kichwa kama kawaida of course atutika beti Arsenal kichwa ndio horo wa mubira ninde akwira riu arahe public participation Man U marikagia namba 17 Arsenal makarikia namba 2 tuendelee tusigirire kigina giothe kiria kirari kia health tusigirire ciothe tondu bururi ni uria hoi ngai amani na OTC JJ Gai tucokanirira handu metane na iguru akara asabe akarango ni tugute asa awakanda wanyoto tumera riu na gwitana na iguru tuhoe nde bururi wa Kenya handu twaigirira hata nokitu Sondereria kaito ya pesa citu cia health twaigirira Arsenal kichwa odi ni 3.5 pesa rakiumira ndu-ini adamu naomba tuigirira wega alafu tasakiri hore to maita na ithatu imahetia menye pero othaka no ukuire meciria riu menye Kenya ikigirira ria mbere ya aria ikuirwo meciria iguhetero ciari mona iroka ciambite kuigirira mani minister wa urimi akera arimi mahande matari bataraitha ni iroka ni igirire moko ni murenda bataraitha hoera inani igu tukuraga kanitha sana cionereria Ngai nä twaigä Ngai magogire twakwihoka Ngai na tå kwä rä gä rä re Ngai tå tegå thenũka Ngai kareke acene hotu gacerone kathi ũyĩia wakwa ogenda guthaitha Ngai no nginya he maretwo rikorwo gĩikia na kũu rungu no nginya uge cũthĩrĩria gaturume kao thi mũiyĩia wakwa ati athungu mauga atiriri makĩhoya tũrĩ atongu our heavenly Father we come before you no mũthenya ũkauga atiriri Ngai ndoka ndĩtungumanĩtie ndagũthaitha ũnjigue ndĩtungumanĩtie na mũndũ atarĩ ndĩcũthĩrĩria nyihĩte ta mbeũ ya ũgĩmbĩka ngacoka ngĩoya gabakũri ka irio cia ngui Ngai ceceni hakuhĩ nawe.